November 2025. No, ithuĩ thĩinĩ wa studio nĩ njũĩ ndĩrenda gũkuonia kĩndũ haha ũguo kĩandĩkĩtwo Movember. Handũ ha November. It is because tũrarora ũhoro wĩgiĩ Men's Health Awareness Month thĩinĩ wa mweri ũyũ wa November. Na rĩu tondũ nĩ men rĩ, tũgakĩoya nĩgetha makĩiguo nao nĩ andũ na nĩ marũmbũitio, tũgakiuga it is about Movember. Yes, but basically na nona nĩ ngũraga hĩndĩ ciothe WHO nĩ ĩkoragwo ĩheanĩte a theme ribbon color na nĩ color blue. Nĩngũragia Dr. Patrick Muigai Mararoga Muria, it is sharing the same as diabetic month ribbon, and also it is sharing the same as prostate cancer, but anyway, fine. Tugakĩerwo marangi nĩ maingĩ, but that is the theme ya kũrora ũhoro wĩgiĩ men's Men's Health Awareness Month mweri-inĩ wa November. Good. Rĩu na nĩkĩo tũrehire urologist kana ndagĩtarĩ wa athuri thĩinĩ wa studio nĩgetha tũhote kũrora ũhoro wĩgiĩ men's health. Maita maingĩ nĩ tũĩ atĩ athuri nĩ mũkoretwo na accusation, no niĩ no ndĩmũtetere rĩu tondũ ndĩrona nĩ mũimprovĩte biũ, nĩ mũkĩrĩte atĩ nĩ mwagaga gũthiĩ thibitarĩ, nĩ mwagaga kwĩyaria tene. No niĩ ingĩringithania mĩaka ĩno 10 tũkoretwo haha, the first 2 or 3 no njuge nĩguo, but tũgĩũka ũguo kuma mwaka wa gatano mũkĩambĩrĩria kũ-improve, na thaa ici athuri nĩ njokete kuona mũgĩthiĩ thibitarĩ. But ndagĩka-inĩ ĩno ndagĩtarĩ Patrick Muigai wa Mararo, nĩ maũndũ marĩkũ kwenda tũrũmbũiye ma athuri? Koguo hwaĩ-inĩ athuri mũtwarĩrie anake anake tũhĩ no twarie nĩ men othe no marie, na especially ũgĩcoka hĩndĩ nginya ihinda rĩtarĩ rĩa ũguo rĩa circumcision kana thĩinĩ wa mweri ũyũ na maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkĩrũmbũiya. Koguo no wĩyarie, wĩ mũtumia ũrĩrie mũthuri waku kaũndũ, wĩ mũthuri wĩ mũciĩ mũthĩ tũmai SMS athuri, reke hĩndĩ ciothe tũtigage gũkoragwo atĩ tũrerwo tũcokete thutha na atĩ tũtiũragia ciũria cigamaine na ũgima wa mwĩrĩ na atĩ tũthiaga thibitarĩ gũtukire kana bi atĩ ũngĩona mũthuri ũcio biũ nĩ athiĩ thibitarĩ rĩu nĩ kuga ta agakua rũciũ, tondũ mũkoragwo mũhingĩrĩirie nginya mũrimũ ũkonekana rĩrĩa ũthire mũno. But si hiyo ni uongo kidogo, ni no njuge hena improvement. Nĩ ũmateteire ndikagu utangire kuma wambũire nũ ngĩtetagira athuri aya tamaka ũkoragwo matete athuri men rep. Yes, twagire tũgũthure ma tondũ ogo kwĩ mũndũ teteire athuri rĩrĩa athuri matikona andũ aingĩ kũmatetera no matamaka nĩ ũrutaga wĩra mwega. You and Inoro TV nĩ mũrutaga wĩra mwega na by the way athuri arĩa othe njamanagia nao moka makanjĩra uthie ugeithie Wambui wa Muturi ndakithika na andũ acio othe marutaga wĩra nao kũu nĩ marutaga wĩra mwega magatũthomithia na maũndũ maingĩ tũtingĩmenya mũtangĩka atĩa mũtangĩũka mũtũthomithie. So ndakinyia ngeithi. Thank you na nĩ ndacemũkĩra wow athuri aitũ, thank you nĩ mũngeithagia na mũkĩandĩka ka SMS na mũkĩgeithia mũtigae kũgeithĩria huko chini ya maji pia nyinyi mkeni mkiwe mnanisalimia na magatũma kanyamũ to ngeithi. Oi, daktari. Anyway, karibu sana. Thank you, Ambo. Yes, na still, nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkata barera ya ũhoro wĩgiĩ circumcision, tũgĩthianga na mbere. No still nĩ ngwenda ndũkainũke tũtahutĩtie ũhoro wĩgiĩ kũruithia tũmwana tũtarĩ tũrainũka, because it also concerns men's health. But rĩu wĩta ndagĩtarĩ wa athuri ũtindaga nao akũrũ me gatagatĩ-inĩ anini, nĩ maũndũ marĩkũ na mokĩrĩte mũno harĩ challenges cia health ya athuri? By the way, ndiko ndi ndagĩtarĩ wa athuri tu oiki. Nĩ njũĩ andũ aingĩ moka makanjĩra ndagĩtarĩ wa athuri na mandaco somo tũthondekaga. In fact kwĩ mũthuri okire kĩrĩndĩ akĩona atumia hau na airĩtu kathondekaga atumia na athuri. Ngĩmwĩra yes, tondũ nao mena njĩra ya mathugumo, so thondekaga njĩra yothe ya mathugumo, kinya ciana kinya mũndũ kinya ciana kinya mwana wa kahĩĩ, atumia na athuri, as long as wĩna njĩra ya mathugumo nĩ tũthondekaga. No rĩu Wambui mweri ũyũ rĩ wĩtagwo Movember na nĩ wamatarĩria wega mũno harĩa. Ũmũthĩ tũrenda twarĩrie tu ũhoro wa athuri na ona atumia nĩ tũrenda mathikĩrĩrie, tondũ maita marĩa maingĩ mũno athuri marehagwo thibitarĩ either nĩ ciana ciao cia kairĩtu kana atumia. So ona ũmũthĩ mathikĩrĩrie, ona okorwo tũrarĩria ũhoro wa kĩ ũmũthĩ tũratetera ũhoro athuri na nĩkĩo wĩtagwo Movember, Men's Health Awareness Month. Na kũringana na WHO rĩ mweri ũyũ tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matatũ. Kĩndũ gĩtagwo prostate cancer, na nĩ ũndũ twarĩtie mũno. It's one of my favorite pet subject. Nĩ nyendaga kwaria mũno ũhoro wa prostate cancer tondũ nĩyo cancer ĩrĩa yũragaga athuri arĩa aingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya ũmũthĩ. Twarĩrie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo Mental Health Awareness Month kana ũhoro wa gwĩciria tondũ athuri matiendaga kwaria. And number 3 twaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo testicular cancer. Ĩno nĩ njũĩ andũ aingĩ ona matirĩ maigua, matirĩ meciria atĩ mbegũ ciao no cikorwo cikĩgĩa cancer. Na nĩ wagweta atĩ nĩ tũkwaria tu kaũndũ kanini kegiĩ circumcision tondũ again nĩ ihinda rĩrĩ
ciana nyingĩ cia mwana wa kahĩĩ iratwarwo kũgimara na nĩ ũndũ ũrakĩ affect ki mwana wa kahĩĩ. So maũndũ macio manarĩ no tũmahutie na ihenya na ihenya. Wakana Patrick ndiendaga gũtigwo na thutha. Prostate cancer, mental health awareness, testicular cancer, then number 4 circumcision. Circumcision. Kugimaria horo wa mwana no tugwete kaundu kanini tu either ka ndagika 2 kana ndagika 3 then tukaririria hindi iyo ingi niguo ucoke ningi kiuria giaku ugitume 22488 toni ni njui athuri by the mendaga number 2 things I've noted gwira de mami wa mwanake na the sister wa 2 brothers so ogihe muthuri a listening ear ona no agutigire ona wili othe no utigwo nayo mwendaga tu guthikiririo ungimena na guku njaro uyu ikoragwo wi men's favorite wili ungiuma nacio ri na bataituri ndutige na attention akroe maundu mereje inyu mwendete guthikiririo ona kana urauga kindu kiega kana gitari kiega guthikiririo then number 2 attention number 4 maybe number 3 service riu taru tidio kihuriro turatu hau mundu atindi agithiunguka hau ati no we arathondekera tuthogithi anyway tuthi na mbere so twambirie na prostate cancer atwiko so abotigi horo raturatu ningi gutuhura no korwo kwi mundu ukiruta wira wa gutuhura wega tukagira makiria so prostate cancer so ino ni cancer ya muthiori na ninjui ni twaritie ti undu tunginina na ithaa rimwe riria twina rio no na tutiri na ithaa ria kwariria prostate cancer no ga kindu ndagika 10 uguo twaririe horo wa prostate cancer undu uria ndirenda kwira athuri muthuri urerorera kana mwana munini kana ona mutumia kana muiritu undu uria ndirenda kumwira ni ati number 1 ni agirire akorwo make sure ati ni arathie thibitari agathimwo kindu gitagwo PSA. All right, that is the message. Mwiciria undu ungi wothe ingiario muthi ni ati aikorwo wi mundurume ni ukinyitie miaka 45 uthie uthimwo kindu gitagwo PSA. Angikorwo kwanyu ni kuri family history ya prostate cancer either baba wanyu kana mama wanyu mwena wa baba wanyu ni kuri history ya prostate cancer ni ukinyitie miaka 40 uthie uthimwo kindu gitagwo PSA. Na ni tondu PSA no ri ni twiraga ati no ugikorwo ehatikaine no ugikorwo ehatikaine ya kugia murimu uyu witagwo prostate cancer. Na kiria again tucoke kindu gitagwo numbers in terms of numbers wa boire ni ati prostate cancer niyo cancer ya inyitaga athuri aria aingi muno thiini wa Kenya. Ugira cancer ciothe cia athuri 21% of all cancers is prostate cancer. That is number 1. Number 2, we cancer ciothe iria inyitaga athuri cancer ya yuragaga athuri aria aingi muno thiini wa Kenya is prostate cancer. No ungimana kuja wa bururi ukora ati prostate cancer no koni kindu ta namba 8 uguo kuraga athuri na gitumi ni kimwe tu ati athuri mokaga hindi iria murimu wikite atia utheremete muno. Number 3 in terms of numbers ni ati 75% kana gicunje kia 75 hari igana ya prostate cancer ya athuri iria moka na prostate cancer athuri acio makoragwo murimu ucio already utheremete wi stage 3 kana wi stage 4 haria turamenya ati murimu ucio ndugika atia ndungithondekeka. So what is the message? The message is murimu uyu uri ni tui nduri dalili cia tene no tunyite tene uria tungiunyita tene niki ni guthie guthimwo kindu gitagwo PSA. Na mweri uyu wa 11 kana November kiria kiratuma tuwite Movember is turenda kuririkania muthuri wothe ati mweri uyu ndugathire utoete ikinya thi urutwo thakame uthimwo githimi kiriku. Thank you. Nigwendete gukuria PSA ni kimururaga thakame urine. PSA ni thakame uthia ukarutwo isi tene athuri matiendaga guthii thibitari tondu matuikaga ati ni mekuinamanio maundu macio ni hinya muno kuri ati turathima hindi iyo no thiko icio thiaga ukarutwo thakame ugetera kuringana na laboratory 2 hours kana less than 15 minutes kuringana na machine iria irahuthira ukerwo PSA yaku ni ino. PSA is a number. Again undu ngitenda kwira athuri matana uma ndugetikire guthie handu wirwo ati PSA yaku ni positive ungithie handu wirwo ati your PSA is positive na ni wariha umere magucokeria mbeca icio tondu ndacio ni makuiya. PSA is not positive or negative, it is a number. Okay, so your PSA is 1 2 4 so kawaida the normal range ni aikorwo ndukinyitie miaka
agikoro ndukiritie miaka 60 Yes. your PSA should be less than 4 agikoro we kindu ta 80 uguo your Yes. PSA should be less than 6 no tikuga ati undu uri ungi tikuga ati PSA yaku tondu iguru you have prostate cancer okay no ni ratwira wahota gukorwo wina ki wina prostate cancer so ndukamake muno tondu werwo PSA yaku 10 the highest I've seen is 10,000 I have seen a PSA as high as 10,000 okay so tikuga ati tondu werwo PSA yaku normal ni 6 na yaku 8 kana 10 tikuga ati wina prostate cancer ni kurite mwingi singituma PSA ikiatia ithi iguru so your duty is one go have PSA done uthimu wiro resort cia unengerwo resort then uma hau thie kwi ndagitari agutarithia kwiri atiriri kuringana na miaka yaku ri kuringana na family history yaku ri kuringana na dalili ciaku ri PSA no ri ndiramakia muno no tumicokere hihi thutha wa wiki 3 kana hihi no ri ni drona yahota gukorwo ikiuga hena cancer thie hurwo mbica itagwo MRI kana no ri ino yaku isawa wecokera thutha wa mieri iri ngori ndagitari like mutumie muci watiroro na ithuĩ nĩ kwenda tu contribute horo wa thuri na nĩ tondu nĩ ma he point wa raise njega iyo ndiramenya twamĩaruka mũthĩ tũtiĩrĩkia but nĩ concern nyonete ngarigwo ciana citũ cianake ciathire kũ nowadays ũrakora mũthuri atwarĩtwo thibitarĩ nĩ wa mbũi wake atwarĩtwo thibitarĩ nĩ wa ngeci na neli wake na mũciĩ ũcio nĩ ũrĩ anake na tikuga merũraya Mario Mushi, what is happening? How ne topic dida twarĩrĩrie thiku ĩngĩ tũtigane nayo ro hau to nĩ njĩtwa mĩhutio tũtihota kũmĩrĩkia. But on the other hand, atumia makimaroraga kana nginya ũguo koraga atĩ mutumia tarũ angĩrora kaũndũ ka mũthuri wake nĩ ahotaga kũraise alarm. Nĩ maũndũ marĩkũ mutumia angĩ-observe mũthuri amenye ũyũ ena dariri ta ici. And also nĩ maũndũ marĩkũ mangĩiga mũthuri hatĩka-inĩ ya gũkorwo atĩ ena ũhotekeku wa kũgĩa prostate cancer ũkĩra athuri arĩa angĩ ta makandagĩka 16 cia mbere nĩ ciathira tũgũcoka cia gĩcunjĩ gĩa kerĩ oro rĩu na tũgũcoka ngĩroraga kĩrĩa twandĩkĩire thĩinĩ wa 488 no muthi turenda messages cia thuri kana na atumia mwatuma mukorwo ni athuri kana tumwana kana anake muroririe ciuria umuthi it's all about men ndugathi hanene. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Niko na watoto watatu. Wa kwanza Dishon pande ya kukula alisumbua. Shule ya kuli na pia nyumbani ya kuli. Ikafika anajaza chakula kwa mdomo inakuwa maji. Anajaza amizi na pia kukula shida, mtapanda nesters akilishwa akirudi. Kwa nyanyao amepelekwa. Kwa nyanyao kuna wajukuu wengi. Nyanya anapakulia kila mjukuu. Anamwambia ule mtu atakula nitampigia makofi. Unapata ni motivation. Nyanya yake au wajukuu ndugu yake, kama si hao ingekuwa bado kazi ngumu. Nimekuja kujua effort ni jamii. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwĩgithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩmbice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri. Tũcerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222.
FOMO, we say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Jumamothi na tariki 29 wa 11 mwaka uyu harĩa igoro cianyu na meciria mwamũkĩra ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte mwathani akorwo ndũmĩte kũrĩ inyuĩ nĩ tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ wanjĩtie thĩ ĩno. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmwarĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Koguo ti kweka kwatũmire twĩtwo Ngai nĩ arĩ na wĩra wake wa kũrutwo na wĩra ũcio etete ithuĩ. Nĩ Jumamothi ya tariki 29 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *812 *789# no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Koko njerete atĩ niĩ nawe no tũnyitanĩre na tũtigĩrĩre kĩhiko gĩa Sabi nĩ gĩathira. Beta njĩra no tũhote gwĩka ũguo. Ndeka uo gĩcoka ũgĩũka ũkĩnjĩra ti mũndũ mwega. Ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nyũmba ĩno. Andũ marenda gũtuĩra arĩa angĩ matua. Ndo sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe A25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. Welcome back. Movember month thini wa mweri wa November turamita Movember niki amu ne gukorwo ni men's kana ni men turarora not men's men no ningĩ twagĩũka tũkauga men's health awareness month na ũkoragwo ũkĩrorwo thĩinĩ wa mweri ũyũ. Nĩ ndakwĩra color cio that navy blue from afar and then gaka kangĩ ka I would call it lilac blue. Yes, ĩyo nĩyo signature theme color yao kũringana na rũhonge rwa WHO. So tũgĩcoka twĩna Patrick Muigai Mararo ũrĩa nĩ urologist na nĩ ndagĩtarĩ ũthondekaga nginya thuri no ugateta atĩ mũndũ wothe na njĩra ya gũthuguma nĩ akũhota gũthondeka nginya atumia. Haya, signs cia prostate cancer nĩ irĩkũ na mũndũ abatarĩte kũrorwo maita maigana etagwo Bernard? Okay. Yes. Na ngwĩciria hau nĩho tũkwambagĩrĩria gĩcunjĩ gĩkĩ. Now, thĩna wa prostate cancer nĩ atĩrĩrĩ, mũrimũ ũcio ndũkoragwo na ndariri hĩndĩ ĩrĩa woka tene. Okay? Ati mũrimũ ũcio wĩ stage 1 kana stage 2 ndũrĩ dalili atĩ nĩ specific atĩ no nĩ dalili specific ya prostate cancer. Maita marĩa maingĩ andũ magĩũka thibitarĩ moka nĩ ũndũ wa gũturwo nĩ mũgongo, moka nĩ ũndũ nĩ maraigua magũrũ nĩ maraganda kana nĩ marathiĩ makĩritũhaga kana goka tondũ kũgũrũ kũmwe nĩ kũimbu kũhana tarĩ kĩmũtĩ nĩ ũrĩa kũimbĩte kana agoka tondũ mathugumo mena thakame kana hihi agoka tondũ ndarahota gũthiĩ hanene nĩ araigua akĩhũma na ihenya mũno tondũ thakame nĩ ĩkire atĩa nĩ ĩgũire. Okay. Now maita marĩa maingĩ mũthuri oka na thĩna ũcio anjũria ndamũria mũgũrũ ũratura ũraturĩra haha thĩ no ũgatura mũno na magũrũ na ndĩraigua ta matarĩ na hinya nĩ ũkoragwo ũkĩmenya already ũcio nĩ mũrimũ ũtheremete ũgathiĩ spine. Nikio ũraigua ki mũgongo ũgĩtura. So already icio ikoragwo ũrĩ dalili cia mũrimũ ĩkĩte atĩa ũtheremete na nikio tũrarĩrĩria haha tondũ tũtirenda athuri moke na ki na mũrimũ ũkinyĩte hau. Maita marĩa maingĩ hĩndĩ ĩrĩa athuri moka matiroka nĩ ũndũ wa screening ya prostate cancer, moka nĩ ũndũ wa maũndũ mahana ma njĩra ya mathugumo, either mathugumo nĩ marahinga kana matirathiĩ hanene kana nĩ arokĩra maita maingĩ nĩ araigua ndangĩnyitĩra mathugumo
utukwarokera maita maingi athuguma akaigua matirathira okay kana mathugumo cio ni maramucina kiu nikio gituma maita maria maingi gitumaga moke thibitari no moka ali as part of screening tugeka kindu gitagwo PSA wako ali PSA yake iki iguru no dalili icio ri they are not specific dalili icio tikuga ati wina prostate cancer no ni gukwira ati ni wagire guthiurorwo no cikorwo ati wina prostate cancer kana muthiuri ni munene no akorwo ati njira ya mathugumo ni rahingana no akorwo ati thugi yaku ndirahinya mathugumo wega so those are they are non-specific for prostate cancer. Nigu areme ugwatine makiria mwira ri umuthe ni kujitekira tutware dagitari marathon haneni tondu ririkane prostate cancer tio yuma topic as per se to yuma area tu imwe ya tu kiroro horo igi men's health ya koromuno niyo ikoretwe togoretie uhoro igi mental health testicular cancer na uhoro igi circumcision ni tukuhutia hanini na gutuka circumcision ni tukahutia Tuesday ukite na jiranya nyada duku aya ni ame ugwatine makiria prostate cancer gukira riangi so aria mari ugwatine ni andu agikorwo number 1 wina family history agikorwo fafa wanyu kana guka wanyu kana mama wanyu mwena wa fafa wanyu umwe wao ni ari prostate cancer then uri ugwatine wa kugia prostate cancer number 2 mundu wothe wina ngothi njiro ithuothe ugiga muthungu haha na unjige haha ni ndi hatikaine nene ya kugia prostate cancer kumukira and number 3 ni kuri andu makona kindu gitagwo genetic changes ati mwiri waku kuri uria uracenjia ukaiya ki prostate cancer and number 3 age urithuo the turathi tugikuraga noguo turathie tutwikite hatikaine ya kugia murimu uyu witagwo prostate cancer tugaga the median age ya prostate cancer is 66 years hau niho andu aringi muno manyitagirwo ki murimu ucio witagwo prostate cancer so icio nicio itumiria itumaga andu makorwo me hatikaine nene ya kugia prostate cancer but hari andu angi andu magucagia thigara andu mena murimu wa cukari andu aria ni overweight kana mena kilo nyingi muno ungimaringithania uraihu wao na weight yao andu aria tugaga ni obese andu acio atatu ri mundu ragucia thigara mundu na murimu wa cukari mundu overweight indo icio citigukuhe murimu wa cukari citigukuhe cancer ya prostate but ungigia prostate cancer na ni ugucagia thigara you are smoker wina murimu wa cukari you are diabetic kana wina kilo nyingi you are overweight murimu ucio wahota gugutengeria na ihenya muno okay so ni maundu turabatara gwithema muno tondu ungigia murimu ucio wa cancer then murimu ucio wahota gukuraga na ihenya muno gukira mundu wa kawaida okay twina ciuria itiganite na rimwe ni uramenya ciuria kana kirira ni ihura thoni he mutumia urori atirire mbona mzee wangu akimaliza marikia giko kio hiki acoka riu arikia kurekereria mbegu ciake agakorwo ni araumia kiga giake ndareka ate arugatirire mbona mzee akimwaga ndani anaumia the penis no gukorwo no so heito bi nyingi riu icio cingituma uguo most likely ena kindu gitagwo prostatitis prostatitis ni kuga atiriri either prostate yake kana haria mbegu icio ciumaga ri kiga kingi gitagwo seminal vesicles hena infection so hindi ria ciro mari igoka imucinite so ucio ni mundu agire tumurore but that is a different topic tikuga ati hena cancer no ni kuri angi nao agikorwo mbegu icio ciao cina thakame kindu gitagwo hematospermia yahota gukorwo idalili yake ya prostate cancer hematospermia ni kuga atiriri hindi ria muthuri ucio monana na mutumia ri mbegu icio ciake cikiuma ri arora ri akona cina thakame so tugaga blood in semen no ikorwo ri dalili yake ya prostate cancer so ni agire kurorwo okay that's a good one aya wambo ndina mwanake urahurirwo bica na rero atiriri I don't know kana ni guheta kugweto fine testis yake shina mikiha ikomanire gwikatia na besha dari he na ni na rimwe ri ni ndrakora ginya akiyariria iyo itagwo varicocele okay iyo ni topic igi tofauti muno the thing about mikiha yo ri ni kuratuika ati mbegu-ini ciake cia undurumeri he mikiha thakame imateire hau mikiha iyo igakorwo tekomanire ni yaneneha muno thina ucio witagwo varicoceles thina ucio ri no utume mbegu icio cia mundurume inyihe no utume zikorwo cigitura na no utume akaga kugia mwana so ucio ni thina ungi tofauti witagwo varicocele no thondekagwo na njira ya surgery ucio ti wa dawa treatment is surgical ru ucio no okire tumenyera tugwika atia tukumuteithia okay cancer stage 4 ihonagwo at age 71 ndana njira ni cancer yaku
It depends on the type of cancer. No, tukiriria specifically horo wa cancer ya muthiori ri. Cancer ya muthiori tugaga it responds very very well to treatment. No ikorwo wina prostate cancer tha ici na stage 4 ithiete kinya mahindi-ini. No ona twambia ukuhe dawa ona gutiri mundu ungimenya ati wina cancer and you will new guikara miaka ati matuko miaka mingi. Na kawaida tugaga ati andu aria mena prostate cancer they don't die because of the disease. They don't die of the disease, they die with. Andu acio matiragwo ni cancer. Makuaga na cancer yao. Ningi no korwo akoragwo ni sukari kana pneumonia kana ki. Not tondu wa cancer because prostate cancer agikorwo ni urafuatira ndagitari ugathi watheco cindano ciaku ni urameria dawa, they do very well. Yes. Wambusa sana daktari. Kamau, please uliza daktari, my right testis is growing big and my penis is becoming smaller. Heito nyingi muno cingituma testicle inenehe. Na kimwe giacio no akorwo ni testicular cancer. Again twagire gukorwo tukihutia mweri uyu. No akorwo testicular cancer. No akorwo hena mai hau kindu gitagwo hydrocele. No akorwo ni ninge ikaiba na no akorwo hena infection kindu gitagwo otitis. So ni itumi nyingi muno, so ndingihota kumwira ucio ni mundu wagire guka we examine tuhure bisa tumenye ni atia. Aya, Wambusa sana daktari, nauliza kijana wangu wako 6 years anajikuna private sana part sana na kujikojolea always na sijawahi ona. Very many reason. Aikoni are thugumira no akorwo hari maundu maingi muno, either akorwo ina infection ena thina wa thugi he andu mathugumo mararuga. So iyo ni topic igita incontinence. So it's a big topic. Again, so no kireru twiki atia we assess. And also bedwetting ni turitoka na wa Inoro FM Inoro radio uhoro wigi bedwetting na niwe namba iria heaga o muthenya gutiri hindi njaga kuhoyo namba maita matatu yaku andu magicaria kihonia kia bedwetting. Apparently ro ndiracokire ndiragundura ni atiriri, it's not only kuri twana tunini, it's not only kuri ire tu ni nginya andu anene but magakira nayo. So can we talk about bedwetting in men? It is very common. Bedwetting is very common. Kinya kuria thuri agima guthugumoreri. Yes. Kinya mutumia au koraga mutumia kwira ni ndagitari kuma kinya hindi ria ndahikire ni hingo ciothe ingiagukira mathugumo no mekwiruta utuku. He airetu mokaga agakwira ni ona dingigia ki relationship na mundurume tondu ndathi hingo ciothe ni njikaga atia ni thugumaga oriri. So there are many reasons. Iyo ni topic ingi turiaria wabui. Bedwetting in men. It's a big topic in everyone. Yes. And also gucokeria gatha tondu hari andu njui tata no guteithitie no horo igi bedwetting na magatiga horo cio. So ona guthuguma oriri no kuri dawa na ni turiaria topic iyo, koguo ni wega wikarage hamwe na ithui. Hania huwa nini kuna boy 3 or 4 years old ena thina wa testicle ciake gucokana thiini na tuguthondeka atia George kuma Ikobe mwena wa Kigumo. So he maundu meri gwi kindu gitagwo undescended testicles igakorwo citikurukite na kuri ingi cikurukaga igacoka na iguru. Iyo itagwo retractile testes. Ati rimwe ni uracigua, now you see me now you don't. Rimwe igaikuruka rimwe igacoka na iguru. Iyo itagwo retractile testes. Retractile testes maita maingi tugaga ona mwana ucio akinya hau kindu miaka 9 nicio ka cigatuika fix. No agikorwo stiriho ciagirwo gukorwo cithondeketwo already. Atakinyitie mieri 18 1.5 years. Hi doc, I had bone marrow cancer and after treatment my sperm count is very low. What can I do? Can I have kids? Yeah. So that is a difficult one. Ni tondu dawa iria aheirwo either cia cancer kana cia go suppress immunity ni cia affectaga kindu gitagwo spermatogenesis kana uria sperms zira produce. So it can be no ikorwo ni itumi nyingi muno iratuma sperm production inyihe. So my advice uciru no kire we assess tumenye sperms cihana atia, cigana atia, hormones cihana atia, testicle ihana atia. So it's a whole different topic. Aki athuri omuthi ni ndio ni tugucemania turie kanyama. Thank you ni gwitikira kwiario. Ona ndira imagine ati omuthi ni tukinyitie 4800 shuria cia thuri omuthi salute kanyama-ini kau. Yeah, that's okay. If you tondu bethe ni hena ana basha kuni tuteithanage kumarigita, so it is well na ni wega at least ndirakira ni tondu uria mari yaria. Ndira imagine ati turathoma shuria from men ti de mutumia ndiroreria ti ndiroreria baba from men yourselves. Leo mbarikiwe. Haya leo hello, nasikia a ball like thing kama kangumu on the left testes.
but sisikii uchungu sana. Is there any harm? Ithu turoka kwarĩria ũhoro wa testicular cancer. Testicular. Yes. Oi, ndũmĩarie tu ndagĩtarĩ. Ndagĩka ũrĩa cigũthi haha. Igũthi roro rĩu. Okay. So, tũmĩhutie. Angĩkorwo mũndũ nĩ araigua wĩimbo thĩinĩ wa mbegũ-inĩ ciake, kana any swelling in the testes, kana mũhuko-inĩ ũcio wĩtagwo scrotum, no akorwo arĩ itũmi nyingĩ mũno. Na ndauga one of them is testicular cancer. Na testicular cancer nĩ mũrimũ ũnyitaga andũ anini, maita maingĩ nĩ andũ anini. Okay? From 15 to 40 years. Hau nĩho testicular cancer ĩnyitagĩra andũ. Okay. O harĩa mangĩciarĩra. Hau nĩho ĩnyitagĩra andũ. Now one of the risk factor kana ũndũ ũmwe ũcũngagĩrĩria mũndũ kũgĩa testicular cancer is undecided testes. Nona mbegũ icio mwana wa kahĩĩ aciaragwo nacio, rĩngĩ citikũrũkĩte, ciĩ haha igũrũ. Gĩtũmi kĩrĩa kĩnene, one of the main reason gĩtũmaga tũcikũrũkie nĩ atĩ o ũrĩa irathiĩ cikarĩte hau igũrũ, noguo irathiĩ igũcũngĩrĩirie kũgĩa cancer ya mbegũ icio. Okay? So back to this question. Atĩ angĩkorwo nĩ araigua wũimbo harĩa mbegũ-inĩ, ũhana kagumu, kaũndũ ka wũimbo, commonest cause ti cancer nĩ kĩndũ gĩtagwo epididymal cyst. Cyst nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena kawĩimbo ke hau kuma mũbira-inĩ wĩtagwo epididymis, kena tũmaĩ thĩinĩ, nayo akoragwo arĩ harmless. No kũrĩ angĩ mangĩkorwo wĩimbo ũcio ũnyitanĩte na mbegũ icio, that might be testicular cancer. So hena bata ĩkĩ atĩa, arorwo, ahũrwo mbica, tũmenye nĩkĩ. Maita marĩa maingĩ ikoragwo i epididymal cyst, no ikorwo arĩ cancer. Cancer ya testicle, it's not very common. Rĩngĩ tuonaga maybe 3-4 in a year. No nĩ cancer success rate yayo ya kũhona ikoragwo ĩrĩ very high, over 90%. Tondũ ona twathiĩ twamĩruta ũheo chemo kana radiotherapy, nĩ ũguo it responds very, very well to treatment. Na epididymitis ĩyo he mũndũ ũroria nĩkĩ? Epididymitis he mũbira ũkoragwo, ona mbegũ ciathondekwo harĩa nĩ testis rĩ, cigagwo kamũbira-inĩ getagwo epididymis. Hau niho cikũragĩra, igatuĩka mature, ikahũnio, igakorwo ci ready for fertilization. Na kamũkia kau getagwo epididymis rĩ, rĩmwe na rĩmwe no kagĩe ki infection kana bacteria. Na common bacteria iria ithiaga hau rĩ, nĩ iria tuga nĩ cia kuonekana na kĩmwĩrĩ, sexually transmitted, either gonorrhea kana kĩndũ gĩtagwo chlamydia. Hangĩgĩa bacteria hau rĩ, kamũbira kau kaiberi, wũimbo ũcio nĩguo wĩtagwo ki epididymitis. So it is an infection. Okay. If a man has prostate cancer and has sex with a woman, can he transmit cancer to a woman? No, he cannot, because women don't have prostate. Atumia matikoragwo na kĩga kĩu gĩtagwo mũthiori kana kĩga kĩu gĩtagwo prostate. So no, they cannot transmit. Yes. Koguo ũcio ti ũndũ ũgũbatara hihi tarĩngĩ kũmamakia mũno. Wambu sasa kwega ndagĩire accident kuma hau ngĩgĩa na thĩna wa sperm count. I really struggle to manage my marriage. Ũyũ nĩ ngũkũhe namba yake. Ngwĩciria Patrick D kana nene akwa mũthĩ nĩ mekũnjĩtĩkĩria for the sake of our men. Tuheane tu at least tuhe namba kũrĩa at least mangĩgũkora. So no igua agĩire na accident and kuma hau sperm count yake gĩcoka thĩ na kĩhiko gĩake nĩ kĩra struggle. Na nona ũrĩa tũrerwo nĩ nginya ministry ya ũhoro wĩgiĩ kũrora data na maũndũ marĩa tũbatarĩte gũkorwo na kũrora ũhoro wĩgiĩ population, nĩ ũrona ũrĩa gĩkũ tũracoka na thĩ. So nona rĩu twakĩaga gũthara mũthuri ta ũyũ tũgũcoka tũrute twanako. Exactly. So nĩ tũgũka gũcokeria rĩu baba wona twacokereria gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ, ndũgathi haraya na mũthi na mbere na gũtũma ciũria ũguo. Imagine so far 5,000 questions kuma kũrĩ athuri. Salute, nĩ tũracokorwo rĩu. Wayne. Niĩ no nyende gũkũngũĩra mĩaka ĩno 10 ngiuga nĩ thengiũ mũno nĩ andũ arĩa macabaga irio iria tũrugaga gũkũ Inooro Newsroom. Twaruga irio na nĩcio news mbere harĩ anchors arĩa macabaga irio icio kũrĩ mwĩroreri. Ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ tiganeo na tigane image yao tũtingĩre harĩa tũrĩ, no nao arugi a irio ambao nĩ reporters, na ngamacokeria ngatho mũno. Na reporters acio othe nĩ makoragwo na timu ĩrĩa ĩthũrimaga mohoro, my editors. Thank you very much for what we've done for the last 10 years. Na ngacokeria ngatho mũno correspondents aitũ kũrĩa ground, nĩo matũmaga hĩndĩ ciothe mwĩrori ena kaũndũ
nĩ ahotaga gũkinyĩra Thuku Kĩrĩnyaga, agakinyĩra Mbogo kũrĩa Nyĩrĩ, agakinyĩra Werũ Gatũndũ, agakinyĩra Mandi kũrĩa Mombatha. All our correspondents, thank you very much. Wĩra wa mkondo mũkĩruta na tũkinyĩre o. In the fight against cancer, clarity changes everything. The PET CT scan at RFH Cancer Center detects active cancer cells early, revealing where they are and how they're behaving. With this insight, our experts plan a precise, targeted attack, protecting your health and boosting treatment success. To win, you must first see the battlefield. RFH Cancer Center, the power of precision seeing. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Mareto kuhariririe Inoro hwaini. IEBC kuinĩkĩrĩria meharĩrie maithurano nini iria irarĩirio rũciũ. The Commission still has the mechanisms to take action against any reported electoral malpractice. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka kwĩranĩra ĩgatabania ithurano irĩ na ũma na waragania. No koguo tugakorwo tumetererete nigetha tuone kana 2027 wakorwo gĩkĩ kĩamba ya election nwa kĩmacinde tumenye wana 2027 tugakorwo twina thina. Ngwatanĩro ya makanitha kuga nĩ irimaga ateti meke kĩgongona-inĩ arĩa mambagia kambĩini oro mathurwo. That Kenya's wealth is not missing, it's actually being siphoned by the people in power. Na riboti kuonania no andũ 125 nĩo makuĩte gĩcunjĩ kĩa 78 kĩa ũtonga wa bũrũri. We, Kimwana, hingũra gũkũ nyũmba-inĩ yakwa na ndũrĩhĩte rent kana ũkagũra gwaku kwa Waraka Homes. Ati burotiko kwa Waraka Homes ona gũkũ ũraikara nĩo manyendeirie. No ũrĩa wiganĩire gũkũ ũkanga kuonia handũ ũngĩgũra hatuĩke haku. Kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Waraka Homes na mũgũnda nĩguo ũyũ tũrũgamĩte gũkũ Thĩka Kĩrĩma Mbogo kũrĩa tũrakwenderia buroti ya 50 by 100 na 345,000 only. Nacio title nĩcio ici. Tuhurire thimo 0795 999 444 o rĩngĩ 0795 999 444 kana ũtũcerere Ruiru Kamakis Naivas Building second floor. Waraka Homes wĩgwatĩre handũ ũngĩta haku. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, We all know the more the milk, nurtures our Kenyan spirit, welcomes and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. Gweraga wona waigwa wa macaria ukamenya ni mwago na waigwa mwago ukamenya ti kungi ni kwa Inoro TV. Tũthembanĩirie andũ amwe ba tugakorwo kwanyu mweri 28 tukĩte gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia. Nĩ inyuĩ mũraugire tũke kwanyu. Nĩ Friday no Quiv Sound Station Lounge ateko Quiv Sound Station Lounge. Nĩ ndwa orosio ngakũrehera Mike Murimi wandana ya mũkukuzu tũgatũmendeke Ale Soba Junior ugangwe iguongerere ginya wa cuka wa mucedo niĩ Joy wa Macharia ngakorwo kuo na nĩ ndĩgagĩkorwo kuo nĩ ũndũ wa mũtukanio mwaki gĩtagwo DJ Mark George Msapri. And of course
MC Jonatu Gekonyore top shot. Koko ne Kuivu Sound Station igura kendo kuda. Tukenda miaka 10 wewe moya kurathime. See you then. Wacha ilie baba. Leto shamanie. Aririkana kore adonire mwodo wakwa. Ndirakuhenirie na ndirarega undu ucio. No kwi maundu mahanikagira mutorere-ini wakwa hena gitumi kiega. Nie riu uhoro wa njata njitikitie na njira nene. tugicokereria gicunjini gia gatatu ririkane we are on Movember kana kuga uhoro wigie kurora men's health mweri-ini uyu wa November na niguo tureka twina Dr. Muigai Mararo na niguo turarora uhoro ucio ni urologist ni maundu macio turathie na mbere na gucokia wambo sasa na daktari. My husband is diabetic and he cannot perform at all. Alishindwa kazi kabisa, anaweza pata shida hiyo ya muthiori. So aikorwo mundu ucio na murimu wa sukari ri nena thina wa kwaga maandacũ ri gitumi kimwe gia kwaga hinya ucio ri ni murimu wa sukari. Number 1 ni ati murimu ucio no wike atia no uthondekeke. Thina ucio wa kwaga hinya wa ũndũrũme ri ni tuthondekaga, so mwambie akuje. Number 2 kiuria giake ni ati no agie prostate cancer. Yes, kugukorwo wina murimu wa sukari ti kuga ati ndungigia murimu uri ungi. So okorwo ena risk ya kugia prostate cancer, yes, anaweza pata. So again ni agira guthiki for screening PSA. Okay. Yes. Kiga kia muthuri wakwa gitirugamaga no akorwo risk ya kunyitwo ni cancer. Macio ni mathina meri tofauti muno. Kwaga hinya wa ũndũrũme na kugia prostate cancer are separate. So gukorwo ati ina hinya wa ũndũrũme kana nduri ti kuga ati ndungigia prostate cancer. Yes, very different. Umuthi athuri ni mareyaria ke guthomere kingi wambo njuriria ndagitari atiri ndigikate tondu kiga giakwa kinyihite nginyagia maybe githi gucucu ni gucaria ndiracaria hihi ni kikiuru gwitumi nyingi muno either korwo commonly ukore kindu gitagwo he hormone gitagwo testosterone irutagwo ni testis no ikorwo yithi kana akorwo hihi ena kindu gitagwo buried penis ringi ni undu wa weight. So no kire turore what is happening. Okay, sawa, thegio muno makiria. Aya, kijana wangu akienda haja dogo anahisi uchungu sana. Kwa nini? Na bado he muthuri gonete oriti horo wige hemorrhoids. Gukorwo akigua ruo agithii kahinda kanini ri again kwina itumi nyingi muno. Commonest ni ukorwo hena infection njira-ini ya mathugumo, kindu gitagwo urinary tract infection. Makagia inflammation ya njira ya mathugumo makorwo makigua kiruo, na no kio gitumi kiria anyone wina UTI akwiraga ati agithii kahinda ni aigua mathugumo ni maramucina kana haha nda ni haramucina. Commonly okorwo ni kama mwana kanini most likely infection kana trauma, no korwo ni aringitwo, no korwo ni aringitwo ni mubira, no korwo ni aringitwo ni kihi kiria kingi magithaka akaringwo iteke, no ukorwo njira wi handu ikunderete. So ni itumi nyingi muno, no athire thibitari arorwo. Aya, hi daktari, I'm 13 years naumwa na testis moja after circumcision. Okay. So muthenya wa ira ri he mundu rahurire thimu aranjira ati mwanake wake ri aiguire ruo, aiguire mbegu imwe gitura after circumcision. Mahura thimu makirwo atiriri ati hihi ni kuhona. That was on Sunday. Riu ira ri ruo rurakireria athi thibitari ahurwo mbica ri kuratuika mbegu iyo ni ya twistire ikia kindu gitagwo testicular torsion na already ni ikuite. So now the only solution ni guthii kumiruta. So aikorwo we na mwana munini kana mwanake munini less than 22 years, any pain in the testis should be assessed. Tono magi kindu gitagwo testicular torsion. Na testicular torsion ni kuga ati mbegu iyo ri ni ethiora, na ona ethiora ri thakame ri itigaga guthii mbegu-ini iyo yagire gukorwo ithondeketwo within 8 hours. After hapo hau ri success rate ya kumireverse ikoragwo iyo ithiaga igithiaga thi. So maita maria maingi tuthiaga kumiruta. Okay. So haikoni uraigua ruo mbegu-ini na wi mwanake munini, especially andu a high school, college, it should always be assessed. Yes. Thank you. Wambo, ni kuririkana muthuri uyu uria kugaga agire na accident kuma hau akigĩa na thina wa sperm count akagwa ni arenda kumanage kihiko-ini giake. Again, gwitumi nyingi muno cingituma sperm count igwe thi. One of them no akorwo hihi ni agire thina wa spine, okay, kana wa spinal cord. No to uguo thina uria ungikorwo tumite sperm count yake atia ithie thi. Again, uria gugite ni okay turore
niki kiratuma sperm count cihana atia cigana atia niki kiratuma then we nä ndärenda tåhutia mental health tutanahinga tondå at least nä twahota circumcision nä twärana Tuesday nä roka. Please stay tuned. Tuesday nä roka kiumia gä å kä te nä tågakorwo na topic ya å horo wä ngä circumcision nä getha tåhote kå menya technologies njerå maå ndå marä a mekwo complications nä getha tåhote kå hä gania no ningä mental health nä tå kå hutia. Naitwa Morris, kwa nini tukienda na kä mwä lä wanga na umwa nä kä enda kå kå joa most likely either again no to rio ngi prostatitis kana kindu kana infection ya njira itagwo seminal-vesicles so kana mundu ni kuri andu mareactaga na mbegu ciao cio cienyewe yes na ni kuri andu na marwaraga thutha wa kuonana kimwiri ona marekeria mbegu ciao makarwara makagia na fever makagia na joint pains muscle pain kindu gitagwo post orgasmic illness syndrome so andu me mathina maingi mundu na guku nja wa boy so magire moke make atia makaroro. Hi, Wambo, kindly ask for me. Sometimes testicles zangu, they are so painful, but not on a daily basis. He itũmi nyingĩ cingĩtũma ũguo he kĩndũ gĩtagwo varicocele ta ũrĩa ũngĩ ũkugĩte mĩkiha yake nĩ ĩkomanagĩra no ikorwo igĩtũma kĩ mbegũ icio cikorwo cigĩtura no ũkorwo kwĩna infection no akorwo hena kĩndũ gĩtagwo ocalgia mathĩna maingĩ again ndigwĩcia no tũmwĩrire kĩndũ gĩtagwo differential diagnosis nĩkĩ acoke eke atĩ arorwo. Okay, niĩ nĩ njĩkĩtwo operation na mathugumo makwa no merutaga gwĩka atĩa ndanatuĩra nĩ operation ya kĩ ndĩreciria hihi nonga ya prostate so he itũmi nyingĩ mũno citũmaga mathugumo merute either mbrĩki nĩ ciahingĩrwo kana njĩra ĩyo nĩ yakunderire rĩngĩ magoka makarũga kana thũngĩ nĩ ĩrahũra na ihenya mũno mathugumo makoima so ĩyo nĩ ena kĩndũ gĩtagwo incontinent na kwĩ mĩthemba mĩingĩ mũno ya incontinent so kuga atĩ mathugumo nĩ mareruta kwa gwĩkire ndingĩkũhe anja tondũ ndĩrabatara kũmenya merutaga rĩ nĩ magũteng'eragia nĩ ũiguaga makiuma so na icio ciothe nĩ diagnosis tofauti. Daktari umenyerera tukuhata utariumiria rajira Mary Wambo sasa niko na miaka 16 naweza aje kuacha kukojoa kwa bed tumushokeri tu nakorwo turadili na thuri tondu na thuri ni tumuyagira haria tumia right kindu gitagwo bedwetting ri tugaga mwana ena kindu gitagwo bedwetting ona akinya miaka 7 atakinyite miaka 7 bedwetting ndikoragwo gitumakia muno wona akira hau ri na no arathuguma ri he itumi cingĩtũma akorwo nĩ arathuguma ũrĩrĩ right na nĩ kũrĩ arĩa ũkoraga nĩ marathuguma ũrĩrĩ no na matingĩhota kũnyitĩra mathugumo macio mao so gakorwo na thĩna wĩtagwo overactive bladder na bedwetting na maũndũ macio rĩ nĩ mathondekekaga either tukanjia alarm kana tukamũhe ndawa so wakuje okay he muthuri urangenia ni ndamuro muthe athuri kontracemania handu ni ningiari habila santeni ni gwitikira kwiario muthe riu ni mona uria tugire nona ni mokirite so tutigushoka kuga athuri itu matire yaria na tini maracererwo kuria ciuria kana guthie thibitari late ni njui ni mu improvete Wambo thengio Wambo for men rep okay sawa thank you it's okay thank you Wambo ndaigua ndagitari uga wega uhoro wa weight na maybe nima uguo mwanjokeria kiuria tondu wa 100 kgs ni muthuri uria kuritie riri uhoro wa buried penis koguo ka diet ka gym ka drink moderation abiatigi sawa I daktari I masturbated at a young age and when I go for a short call I stay long for the urine to clear but I have to wet my pants after urinating and I'm forced to use a tissue after. It has nothing to do with masturbation. But can we also talk about masturbation especially in men? Yes. Yes. But that has nothing mathina macio make ma mathugumo matire handu marahutania na masturbation. So in his mind see the thing thina uria ukoragwo na andu makona masturbation maundu macio ni makona kindu gitagwo PTSD ni undu wa maundu macio wa thina ucio no ti undu uria handu rahutania na njira ya mathugumo. Okay. Athuri ni maragio ni riri kiuria giki ni ngogeretie ku ignore but ni ngutiga ku ignore ukorwo kiga kiao ni kinini gukira kawaida icio ni ciuria ndirona haha ngageria guciepuka but thina uria ungikoragwo ni atiriri athuri rimwe ni mendaga kwihura muno makauga kiga kiao ni kinini gukira ura compare nao ura compare na kiao mutumia aku ni anegenete ni undu wakio okay so sometimes we like to beat ourselves a lot no hari itumi again uria ngugite itumi cingituma kiga giki atia kiambia gushrink kana kiambia kunyihanyiha na itumi icio ciothe ri agire moke tucirore inigu
aya ndiye mareke ngurehe shirimo murakĩnjũrio na inyuĩ nĩ mũramenya biũ biũ mandingĩhota gũcithoma ba nĩ ndakiona na nĩ ndĩrona mawoni manyu ndagĩtarĩ nĩ ũgũka tũcokie ciũria ici hamwe but tũrore ũhoro wa mental health kamũira ndagĩka cia mũhoro cikinye. Mental health harĩa athuri akoragwo arĩ thĩna mũnene mũno na mental health tũraria ũhoro wa meciria. Thĩna wa athuri ũmwe tũkoragwo naguo ithuothe nĩ atĩ tũtiũĩ kwĩitũrũra, tũtiũĩ kũikara tukaria na mundu agatũthikĩrĩria, na nĩkĩo ũkoraga athuri ũgĩkompea na atumia he kĩndũ gĩtagwo suicide na parasuicide. Athuri arĩa aingĩ harĩ athuri 5 mara commit suicide, only one woman is committing suicide. Tondũ athuri tũigaga maũndũ maitũ kinya magakinya boiling point, tũtiũĩ kwĩyaria. So mweri ũyũ wothe ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, number 1, it is okay not to be okay. Okay, aiko ndũraigua wega, aiko nĩ ũraigua maũndũ nĩ magũtuĩkĩte overwhelming, it is okay, it is fine. Ĩra mũndũ, caria mũndũ wĩitũrũre tu agũthikĩrĩrie, ndegũkũhe anja no nĩ agũthikĩrĩrie tu. Wona agũthikĩrĩria wĩiguaga burden ĩyo yatuĩka kĩ, yatuĩka less. Ũngĩigua ndũraigua yahũtha-rĩ, nĩ kũrĩ andũ metagwo counselors na psychologist. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga one atumia nĩ maikaraga ndukũ nyingĩ gũkĩra athuri-rĩ nĩ tondũ atumia matiũĩ kũiga maũndũ mao. Mathiaga na hau makora Wambũ athiĩ akora friend yake akaria maũndũ marĩa mothe uma namo akamaria. No ithui tũgũcamania na tũikare thĩ tũrĩe kanyama, no ndigĩkwĩra thĩna wakwa nĩkĩ. So mweri ũyũ oya korwo tu wĩ mũthuri etha mũndũ ũmwe kana mũndũ andũ erĩ, andũ ũngĩ trust, andũ ũngĩitũrũrĩra. So in this November wĩitũrũre, caria mũndũ wa kwĩitũrũrĩra agũthikĩrĩrie. Na tikuga atĩ wĩ weak tondũ nĩ wĩitũrũra. Yes, na tikuga atĩ wĩ weak tondũ wĩ. Is it okay for men to cry? It is okay, it is absolutely normal and okay for men to cry. Please, thiĩ kona-inĩ handũ rĩra biũ reke mathire kĩongo. Kiuria kia mũico ndĩragĩ combine harĩ ciũria nyingĩ nĩ mu thank you nĩ ũgĩtũmĩte maita maigana ũna ino andũ arĩa matũmĩte rash kana tũthundo around the mbegũ-inĩ cia thuri. Mbegũ-inĩ cia thuri no akorwo arĩ either allergy to something, no akorwo arĩ kĩndũ gĩtagwo warts. Okay, he kĩndũ gĩtagwo warts na nĩ tũnyamũ tumaga hau tũgakora hau ũguo tũkoragwo tũrehagwo nĩ virus ĩtagwo HPV. Na no akorwo hihi ena infection ĩtagwo herpes. So very many reasons. Okay. Hena mwanake ũgũtwandĩkĩire haha ũguo ndageria kũrora kĩũria gĩake. Hi Wambũi, Ninoro loving the show. Hi doctor, I'm in grade 9 student who recently went for the cut and after that I saw some blisters growing. They eventually ruptured and since then I have been growing hard skins which were removed 3 times. Any future problem? No. Tondũ ũcio nĩ thĩna wĩ hau ngothi-inĩ harĩa ekirwo circumcision. So it's not going to affect his manhood, urinary or sexual or otherwise. Okay. Wambũ, sasa why low libido at 55 years, Peter? Low libido in fact andũ arĩa aingĩ mokaga makauga atĩ mena low libido na thĩna ũrĩa menaguo nĩ wa erectile dysfunction. Low libido nĩ kwaga kwĩrirĩria, ndũrerirĩria your partner at all. Erectile dysfunction yati ndũrĩ na kĩ? Ndũrĩ na hinya wa ũndũrũme. No korwo nĩ ũrerirĩria no ndũrĩ na hinya. Low libido ndũrerirĩria. So maũndũ maya maita maingĩ tũkoragwo tũmaganĩtie maita merĩ, either nĩ thĩna wa mũtwe psychological kana wĩna maũndũ mangĩ mararehe. Kehoe director ndagĩka ĩmwe kĩa mũico. Hi daktari, I underwent oxyectomy. Ndiyo nĩ kuga atĩa? And now my erection is always weak and can't stay for long. How can you assist? Oxyectomy nĩ kũruta mbegũ. Rĩu ndiũĩ kana nĩ imwe kana nĩ cierĩ ciarutirwo. Cingĩrutwo mbegũ ingĩrutwo nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa prostate cancer. Yes. Aikorwo wĩna advanced prostate, aikorwo wĩna advanced stage, mbegũ no cirutwo cierĩ. It is a traditional method of treatment. Thikũ ici athuri mathecagwo cindano handũ ha gwĩka atĩa, ha kũruta mbegũ cierĩ. So that might be the reason because mbegũ icio nicio iproduce kĩndũ gĩtagwo testosterone. Na testosterone nĩyo ĩtũmaga ũtuĩke mũthuri. Good. Tũgũgũkora kũ? Aikorwo mũndũ nĩ arenda kũngora-rĩ, ndagĩtagwo Mũigai wa Mararo. Ofici yakwa ĩkoragwo mwena wa Upper Hill, nyũmba ĩtagwo 40 suite. Ngoroba ya 8 rumu namba 9 809 ĩtagwo Mirazi. Na nĩ ũkũmathomera namba cia ofici. Na andũ arĩa me mwena wa Thika, nĩ tũthiaga Thika mũthenya wa Friday thaa 8, nyũmba ĩtagwo Maisha Heights, ngoroba ya kerĩ kliniki ĩtagwo Kenai Spine and Surgical Center. Tũkoragwo hau na ndagĩtarĩ wĩtagwo Chege Mwangi wa mahĩndĩ. O mũthenya wa Friday thaa 8 ngoragwo mwena ũcio wa Thika. Namba cia thimũ cia ofici no mathomere. Na no njĩra no ũthiĩ Santa Mo.
Yes. Haya 0113 035 845 ningĩ nĩ tũkinyagira thĩinĩ wa Facebook, WhatsApp, andũ angĩ mena namba citũ cia kawaru, wona watũkora namba gũtirĩ hĩndĩ tũkũimaga namba tondũ nĩ tũĩ agency ũgima mwega wa mwĩrĩ ndĩohanagĩrwo. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩnaguo nĩ kĩrathimo. Athuri ũmũthĩ hongera, thank you nĩ gwĩtĩkĩra kũria ciũria. Mathaa ma mohoro niĩ njicagwo Wambui wa Mũturi, twĩna timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkũririkanie ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũyũ nĩ ũtongo ũtangĩgũrĩka, wĩnaguo nĩ ngũririkanagia kaingĩ gũcokagĩria Ngai ngatho na kũhoyagĩra arwaru. Bye bye, twamũkĩre mohoro.